Kurumirira ndeto ikoretwo ikirikana ati thirikari niitete ciringi birioni 20 kumana na waki wa ndemu igiri mwena Elgeyo Marakwet. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto na yumiritie na kuga gutiri ciringi imwe yurite kumana na waki wa ndemu ici, kuna thirikari nimambikite mitaratara mirumiriru gutigira tabarĩra ici ni ciakinyanira. Oh, the government has lost 21 billion in Kimwarer and I don't know Arror dam, which is a flat lie. The money in question is about 7 billion. And for every coin that has been paid, we have a bank guarantee. No money will be lost. Ruto ni augire rungu rwa thirikari ya Jubilee gutire kigeno na kinini gikonie tabarĩra cio wa na mbere gikungumio. Mĩario ya Ruto yũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rũrahũnga mahũri makiria andũ 100 magĩkuruhanio na ũhũthĩri mũru wa mbeca icio. Make a comment on that statement. Mĩario ya Ruto ni nyitirwo mbaru ni senator wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ũrĩa ugĩte marĩhi marĩa mwene kandarathi wa kambuni no amũkĩrire marĩ ma kwambĩrĩria wĩra kũringana na ũiguithanio ũrĩa mekiranĩire kĩrore. One of the conditions for the contractor to take over is that they must receive, Mr. Speaker, and this is important, they must receive advance payment from the project financier with approval of the receiving government. So far, as per the contracts, the contractor was paid advance payment of $41,611,140 for the Arror project in December 2017 and $33,663,324.59 in November last year, 2018. Mr. Speaker, that amounts to almost 7 billion or thereabout of Kenya shillings. Maya magithiaga na mbere Minister wa Maĩ Simon Chelugui ni atigithũkanĩtie ministry yake na waki wa ndemu ici, akiuga tabarĩra ici rĩ rungu rwa ministry ya maũndũ ma ũthii wa na mbere wa gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. The projects that have been a subject of discussion are not with us, are not in our ministry. Lest one project called Itare. Kimwarer and Arror are projects being implemented by another ministry, that is Ministry of East Africa and Regional Development. Oho ni augĩte ni maranyitanĩra na honge itiganĩte cia thirikari gũtigĩrĩra waki wa ndemu ici no wakinyanĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka. Ask the contractor to come up with to give us a program or a method of how he plans to undertake these works, considering this contractor has already declared, petitioned the court for a bankruptcy proceedings. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte thirikari ni ihotorete gũtigira mwene kandarathi wa waki wa ndemu ici ni ambĩrĩria wĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka kwaga ũguo akorwo agĩtacũkirio makinya marũrũ ma watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.